Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Bikira Maria, gũkinyĩrio ndũmĩrĩri ya gũtuĩka nyina wa Mũhonokia nĩ mũraika Gaburieli. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 7 kamũhari ga 10 nginya ga 14. Mĩthenya-inĩ ĩyo Mwathani agĩcoka akĩarĩria Akazi akĩmwĩra atĩrĩ, wĩtĩrie kĩmenyithia he Mwathani Ngai waku kiume kũndũ kũriku mũno kana o igũrũ matu-inĩ. No rĩrĩ, Akazi akiuga atĩrĩ, ndiĩtia kana ngerie Ngai wakwa ona atĩa. Nake Isaia agĩkiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩria, inyuĩ andũ a nyũmba ya Davidi. Anga mũkuona tarĩ ũndũ mũnyinyi mũno gũtũũra mũnogagia andũ, atĩ nĩkĩo mũkwenda kũnogia Ngai wakwa onake. Mwathani we mwene nĩ akamũhe kĩmenyithia. Atĩrĩrĩ, mũirĩtu nĩ akagĩa ihu, aciare kahĩ, agatue Imanueli, nĩ ta kuuga Ngai na inyuĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo ĩkuma Thaburi 40 icokia. Niĩ ũyũ ndĩgũka gwĩka ũrĩa wendaga we Ngai wakwa. Niĩ ũyũ ndĩgũka gwĩka ũrĩa wendaga we Ngai wakwa. Wĩrĩ, ti magongona na mahaki ũkenagĩra, ũndũ wĩkĩte nĩ kwega ũnjegete matũ, mahaki ma gũcinwo na ma kũrutwo nĩ ũndũ wa mehia-rĩ, timo wĩtĩtie. Hĩndĩ ĩyo ngĩkiuga atĩrĩ, niĩ ũyũ ndĩgũka. Icokia, niĩ ũyũ ndĩgũka gwĩka ũrĩa wendaga we Ngai wakwa. Thĩinĩ wa ibuku o rĩo rĩa gĩkũnjo, ũhoro wakwa nĩho wandĩkĩtwo. Niĩ ngenagio no gwĩka ũrĩa wendaga we Ngai wakwa. Ĩni, kĩrĩra gĩaku kĩrĩ o ngoro-inĩ yakwa. Icokia, niĩ ũyũ ndĩgũka gwĩka ũrĩa wendaga we Ngai wakwa. Ũhoro mwega ũrĩa wa ũthingu nĩndĩwanĩrĩire ndĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩnene, mĩromo yakwa ndirĩ ndamĩgirĩrĩria, we Mwathani nĩ ũĩ ũguo. Icokia, niĩ ũyũ ndĩgũka gwĩka ũrĩa wendaga we Ngai wakwa. Ũthingu wakwa ti kũhitha ndĩũhithĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa, kwĩhokeka gwaku ona kũhonokania gwaku-rĩ, nĩ njarĩtie ũhoro wacio kiumbũro. Ũtugi waku na ũhoro waku wa ma, kĩũngano-inĩ kĩrĩa kĩnene ndirĩ ndakiumbĩkĩra. Icokia, niĩ ũyũ ndĩgũka gwĩka ũrĩa wendaga we Ngai wakwa. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa marĩa mandĩkĩirwo andũ a Ahibirania. Ahibirania 10:4-10. Ariũ a Ithe witũ, gũtingĩhoteka mehia meherio biũ nĩ thakame ya ndegwa na ya mbũri. Nĩkĩo Kristo agĩũka gũkũ thĩ ekuuga atĩrĩ, wĩrĩ, ti magongona na mahaki wendaga, no nĩ mwĩrĩ ũthondekeire. Mahaki ma gũcinwo na ma kũrutwo nĩ ũndũ wa mehia-rĩ, timo ũkenagĩra. Hĩndĩ ĩyo ngĩkiuga atĩrĩ, niĩ ũyũ ndĩgũka. Thĩinĩ wa ibuku o rĩu rĩa gĩkũnjo, ũhoro wakwa nĩho wandĩkĩtwo, gwĩkaga o ũrĩa wendaga we Ngai. Nake oiga hau mbere atĩ magongona na mahaki ma gũcinwo na marĩa ma kũrutwo nĩ ũndũ wa mehia, timo wendaga kana ũkamakenerera. Namo nĩmo marutagwo ta ũrĩa gwathanĩtwo watho-inĩ. Agacoka akoiga atĩrĩ, ndĩgũka gwĩkaga o ũrĩa we wendaga. Nĩ kweheria ekweheria ũhoro ũcio wa mbere, nĩgetha arũmie ũcio wa kerĩ. Nakuo kwenda kũu nĩkuo gũtũmaga tũtherio nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩrĩ wa Yesu Kristo warutirwo o ihinda rĩmwe rĩa kũigana. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Rũgoco na gĩtĩo gwaku Mwathani Yesu uge wa Ngai. Nĩ ngũkũgeithia we mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe,
One ndungata ya Mwathani nĩ njĩkuo ta ũrĩa woiga. Rũgoco na gĩtĩo gwaku Mwathani Yesu, uge wa Ngai. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 1:26 nginya 38. Mahinda-inĩ macio, Ngai nĩatũmire mũraika Gaburieli itũũra-inĩ rĩa Galili rĩrĩa rĩtagwo Nazareth. Amũtũmire kũrĩ mũirĩtu thingi worĩtio nĩ mũndũ wetagwo Jusufu, warĩ wa rũciaro rwa Daudi. Mũirĩtu ũcio etagwo Maria. Mũraika ũcio agĩgĩthiĩ kũrĩ Maria, akĩmũgeithia atĩrĩ, wĩ mwega we mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ hamwe nawe. Nake Maria agĩgĩtangĩka ngoro mũno nĩ ũndũ wa ngeithi icio cia mũraika, na akĩrigwo nĩ ũrĩa ciugo icio ciendaga kuuga. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, Maria, tiga gwĩtigĩra, nĩgũkorwo Ngai nĩagũtanahĩire. Nĩũkũgĩa nda, ũciare kahĩĩ, na ũgagatua Yesu. Nako nĩgagatuĩka mũndũ mũnene, na agagetagwo Mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Mwathani Ngai nĩagagatua mũthamaki, o ta ũrĩa ithe Daudi arĩ mũthamaki. Agagatua mũthamaki wa andũ a Isiraeli tene na tene, ũthamaki wako ndũgathira. Nake Maria akĩĩra mũraika ũcio atĩrĩ, niĩ ndĩ mũirĩtu thingi, ũhoro ũcio ũngĩhoteka atĩa? Nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, muoyo mũtheru nĩagoka kũrĩ we, naguo hinya wa Ngai nĩũgakũhumbĩra. Nĩ ũndũ ũcio, mwana ũcio ũgaciara agetagwo ũrĩa mũtheru, Mũrũ wa Ngai. Ona Elizabeth, ũrĩa weragwo atĩ ndangĩgĩa mwana, rĩu onake ũkũrũ-inĩ wake nĩagĩte nda, na ũyũ nĩguo mweri wake wa 6 kuuma rĩrĩa amĩgĩire. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai. Nake Maria agĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndĩ ndungata ya Mwathani, kũrotuĩka kũrĩ niĩ o ũguo woiga. Nake mũraika akĩmũtiga agĩthiĩra. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩaguũranĩirie mũbango wake wa kũhonokia thĩ yothe kũrĩ mũirĩtu thingi, Bikira Maria, ũrĩa wamũkĩrire na agĩathĩkĩra ndũmĩrĩri ya mũraika, ena wĩtĩkia na wĩnyihia mũingĩ. Kuuma mũthenya ũcio, ũtũũro wa Bikira Maria ũgĩcenjia. Kuuma mũthenya ũcio, Bikira Maria agĩtuĩka mũnyiti itemi wa mwanya ũhoro-inĩ mũnene wa ũhonokio witũ. Nĩma ũrĩa Ngai oiga, Ngai nĩahingagia. Na rĩrĩa twathĩkĩra kiugo kĩa Ngai na twagĩtĩkĩria gĩtũhumbĩre,
nĩgĩthondekaga ũikaro thĩinĩ witũ, na ithuĩ tũgatuĩka a kũguũkĩrwo nĩ maũndũ makaru mothamaki wa Ngai. Na ningĩ tũgekindĩra ũhoro-inĩ wa kũmenyithia andũ arĩa angĩ ũhoro ũrĩa mwega. Na ũguo nĩguo tũnyitanagĩra na Ngai wĩra-inĩ wake wa kwagĩrithia thĩ ĩno ombire ĩ njega. Nĩtũhoe. Nĩndakũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu ũciari wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.